Ivasha asiana iria kana aciari aria that young couple mari na kindu gigwitwo thigithigi kana ngucanio ya mwana gwatuika atia na twaga gwika uguo ni tondu thaa citu igukorwo cithiete muno, but in the meantime nyambe nguririkanie ati goko gwa kameme kayo ka muingi wenda mbeca thiini wa Cheza Sita. It's very simple. Namba ciaku cia munyaka ithathatu ithombocanio we uria ukwenda uciikire thiini wa SMS number 24224. SMS number 24224. Namba ciaku cia munyaka ithathatu gatagati ke nginya ithathatu cithombocanio uciikire thiini wa 24224. Maundu maikara makiri chonjo kiria waigirira gikuhoro maita na ngiri ithano cigihana na ciothe just in case. Na ningi ugicago thake makirima maita matatu uririkane ati ni tugukorwo tugikuhurira tugikuhe kindu gigwitwo bonus ya 5,000 Kenya shillings. Matatu ya Ribera Executive Sacco etago mametire jajo mamehurire gifca kia jajo na magikira mbica ya maniani ha thutha ni athikiriria a jajo reu ndero ati ni onekana ikiingira Mombatha. Asante sana na reda KDG 258J matatu itagwo jajo ya Ribera Executive. Thank you. Na mundu ogwetwo SP nawe ugeithike ni director wa Ribera Executive. All right, asante sana. Reu ndirenda all right, thank you. Muriega Adosia kana to gitu tugite moke. Tugite moke no tukumera ningi moke niguo tumenyane. No tukumera moke niguo tumenyane atia. All right. Reu ri aya twarikia nao tuguthie aya mekiria families cia kana gaka kanini. Etiko ndirakwira. Ndakwira atiri. No ikate aya twarikia nao ndakwira no arora riri aya ari tia sarini karia kana kau nikyo ndagwike ati kana kau. All right. Aya sawa sawa na ngo ndakwira atiriri aho muri no kavamata angiambire kuneana mwana ucio tondu anirwo mamu wao o mamu wao uria wamutigite na turaritie na mamu wao moke na mwana ucio turikanire uria mwana ucio eguteithio uyu nake tuma nake ni wake acio ni a report yengi. All right, ndacio magoka hindi wege kan umuthi andika ujire tondu diranyita aya magoka hindi wege kana magoka ri ucio tuma nake acio mena athuri ri ile tiguo ena mutumia we na athuri ri riu okay ni moka na ni athuri ona nginya baba no magoka hindi we no riri ni kiria ni kubulika ni weru tori atawanyogore ndono kiuga wanyogore anyway guku ni gwa kameme kayo kamugine kameme ti no asarini ri tutirare kihoro wa kana kau kana karia kana na tukumetereire muno na MCA Jose wa marugamiria magire mwana koguo ni aturere andu acio juma kana kau ni tukwenda turumirire nyari. All right, thank you. Aya nyandikira hau niguo menyane ate in the meantime wende ndawe ukorwo we na mbeca ciaku cashman thiini wa star 710 hash ndero hore star 710 hash wahora star 710 hash turore uria maundu maku megwikara star 710 hash sagura box imo yaku ya munyaka ucokere we ikare uguo wetereire maundu meguka star 710 hash. Just imagine maundu maku megwikara mechonjo muno star 710 hash maundu maku megwikara wega ma reke ngwire nginya nawe ni njui ni ukumaka sagura box imo yaku star 710 hash todo iyo niyo ina kingotore. All right. Aya sawa sawa
Uoni gwetera we wike hore star 710 hash tamaka kundu kukwina mbeca oro riu tarekenya mbedo ria andu aria mena ing'oto aya ti atiru metereire draw si thiini wao na no kuigua maraigua wega sagura box imwe mundu ugwitwo Peter Njoroge wina ciaku ciringi ciaku ngiri 63 na magana matano mundu ugwitwo Lucy Owaboi ona we wina ciringi ciaku ngiri 73 na magana meri mundu ugwitwo Margaret Mukami oyo ena ciringi ciake ngiri 179 mundu ugwitwo Ruth Wandia oyo ena ciringi ciake ogwisia ni hotanete iria nyingi muno muthe 289,000 na magana meri ma 50 era we hore star 710 hash star 710 hash sagura box imwe yaku ya munyaka tuthi riu ri andu ana Naivasha murega tuturega tajira ya tiriri riu ri wiki no ko hanate tutire Tuesday tuthie twike postmortem Tuesday ni DCI no na riu nio matuceteire date tutari ready riu twathia tukimwira twike DNA tondu tutirenda kumenya kosi ya gikuo kia mwana ucio matuonirio turenda kumenya kana ni wakwa riu DCI akiuga ati DNA ndingikuo hatari na postmortem riu tukiro twethe private kiria pathologist riu aria turona uria nyonete ri ena ararihia 50,000 he no na tondu eno ri ni case ye borithi tutiagirwo ni go providerwo kindu gigwitwo pathologist wa thirikari marugire ni ndori ugo tonda ndamuri Naivasha kana ni kuri pathologist ri DCI ajirire ati ni mararegire thibitari ni raregire to ni thituraka ati turakirima ati matifati gukona kiria kuruta mundu wao na tondu ndona icio tari ihingica ciri ohore kesi no tugathii na mbere nayo nginya tumirikie ri andu aria murathikiriria muhegereire maundu-ini macio ri are we supposed to have a postmortem? Is it a must tutaneka DNA? Is it a must? Nigwenda kwaria na pathologist omwe nyambete muhurire thimu na nigwenda kwaria na mundu nigwenda munyandikire na nigwenda kwaria na mundu gwitwo Maina aya nyambe menye ni ate kana nginya tondu nie ndikuona kurigana na kauge gakwa karia kanini ndena kori it's supposed to be a we mwega ndagitari oyo ni manyari na twe live on air ndeciria nguhurire ngurie kaundu twina kesi ye haha ai kapu ino ri magathie thibitari mutumia agaciara kana gakerwo ni gakua no akadauti kauti gake so she is demanding for a DNA ugacoka riu gukerwo atiriri ati DNA tanekwo no nginya gwikwo postmortem no nginya thĩinĩ wa watho wa thirikari postmortem yambaga gwĩkwo kũdetermine kĩrĩa kana kũrora kĩrĩa kĩoraga mũndũ hangĩkorwo na bata ũngĩ wa gũkorwo mwana hena ngarari-rĩ nĩguo hekagwo DNA kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hena ngarari na nĩ marenda DNA nĩguo mamenye kana mwana ũcio biũ nĩ wa wao hagacoka hakerwo no nginya hekwo postmortem. Is it a must? Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana nĩ kwagĩa na ngarari-rĩ ũndũ wa mbere kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo ũthuthuria wa mbere mũndũ ũyũ wa ũgĩa mwana-rĩ nĩ athiĩ gũcomplain gwĩ thibitarĩ rĩrĩa realize mwana ti wake na angĩkorwo nĩ acomplainire gwĩ thibitarĩ-rĩ nĩ agĩrĩirwo na gũgĩthiĩ borithi nĩ athiĩte borithi na akaheo marũa. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona kĩũria gitũ main tondu marendaga gũthiĩ rĩu postmortem kĩndũ gĩgwĩtwo DNA no gũkerwo DNA no yambire ĩkwo thutha wa postmortem. Is it a must?
DNA ya ya kobe za postmortem kufatie ule kodi lilo kore agikoa mundu cio danaiganira ri he mundu witagwo hospital superintendent ni agirirwo kuuga bodi kana secretary kana kamiti ya guthikiriria kesi iyo ya mutumia ucio mape madetermine mamenye mwanari mutumia araiga mwanati wake na gikorwo mutumia neigane mwanati wake na nihagia na ngararire undu ucio nona no ikira thirikari-ini na riu na nikio hena nginya OB na uhoro ni muthitange na nikio riu hoko hena OB na uhoro ni muthitange ria andu hau hena andu atatu hena complainant hena thibitari na hena borithi na andu acio othe magirirwo gukorwo magicommunicate through the superintendent wa thibitari. Alright. Na gikorwo superintendent wa thibitari ndaroya binu ya oreri mutumia ucio ni agirirwo guthii iguru athie thiini wa county medical office. Alright. Riu ri ndagitari twara twagwika ri tondu twena haha guo ri ni ndirethaga gugwetha go brief no riu haria hakinyite ri ni maratumitwo ni DCI meke DNA no guratuika no nginya gwikwo postmortem. Then postmortem yagiru ni kurugamirirwo ni aya kana yagiru ni kurugamirirwo ni thirikari? Postmortem always irugamirirwo ni thirikari kungigia na thina na kuratuika riu ri no nginya moke na private pathologist. Okay, na riu makiro moke na private pathologist ri ni haria magire private pathologist tuoge postmortem will be a witness pale yao. Okay. Na no masalie dagitari to ginya ko private pathologist no masalie dagitari ulio ko ako mwena wa witness. All right. Riu ri togwika oguo i ni tukuona na niguo tumenya ni atia niguo tondu haha riu thina uria wiho riu ni pathologist riu ucio wa kurugamirira tumenya ni atia hari undu ungituteithia tungigia na mundu tondu aya marerirwo mundu uria ungirihia ni ciringi 50,000 na andu aya matire kindu magikome naki nikio ndakwira gitumi kimwe mundu ucio agirirwo guthii ona medical superintendent interact on behalf agirirwo guthii kuona county medical officer the in charge of county amwerethere matiri besha na riu gundu igona gutikire bia na riu mundu agikuirirwo ko ne icue nayo ri ni agirirwo kuyaria. All right, thank you. Gwiciria to ni tukugia na giikaro gundu gwatuika ni ciringi 50,000 pathologist ninge gwacoka gwatuika no nginya makorwo menake. I think what we will do thini wa ithiururuko cio othe ri ni tugukora mucemanio na mundu gwitwo Dr. Maina na muthuri pathologist ni tukumuona ndawa ni tukumuona turenda ni atiri turenda atiriri we ni agwetikira ndu ndangirega aya ta eko guo warie na Hello. Ndagitari wi mwega? Nikwega. O ni manyari urakuhurira na thimu ya Nungari. He kahundu arakwirite tiguo? No, do you understand pio ndiramenya. All right. Riu ri reke akuhurire akwerethere. Then ucoke ni akuhe feedback. Okay, so I mean, we just talked briefly. Ndogo tu. Please, reke akwerethere riu ni ngugia na anja. Okay. Aya, eko umuhurire, mwerethere akuhe anja riu then I can be able now to call her. Wa finalize no mwaka iko. Ugo tumu request ya. Tumu request turore ni atia. Tugwika atire ithu tigukua ngoro, no tugutindekana nayo. Ona mwathiururuki ugo, mwathirurukio no turigia na anja gite tiguo. Na no nginya tureka DNA. Gite tiguo. Ngai amurathime na amumenyerere. Icio ni ciugo ya ndera kuhuthira na amumenyerere. Turaikara matuko-ini matari mega. Gite tiguo. Nukaria ba unyumire na andu aya. Andu mutumia wathuria ni urona atia. Aya, riu ni tuthie riu nyamu ino wengi. All right.
Thank you. Teure, mutigakue ngoro. Kana murakue ngoro? Aca no kuona turona acereirwo. Gucererwo ri. Tutige kwaria uhoro wa gucererwo. Wanyita. Bata nginya tuone kihoto. Ino itagwo Kenya. Itagwo ki? Kenya. Itagwo Kenya. Na no kore guthungukio no turio na njira. Ke muthuri ucio ahurerwo tumenyeka ni tukuheo those services free of charge tungirugamirwo kugerema mundu gwitwo no ngari this Dr. Maina no tukwaria nake turore kana ni aguturugamirira uhoro ucio otherwise undu ucio no gukwihanika no ngari ndenda ume na andu aya na mwiyumiririe ro uguo ithuiri kana ithuĩ tukue ngoro tutigane na uhoro ucio all right thank you uguo niguo gukihana no tugutigana na uhoro ucio ino itagwo Kenya na nĩ itu na nĩ njega muno ndakugayuranwo nayo uria ihana all right riu hena cira twanakorwo naguo miako ya tene Stacy tuthiete roega hena handbrake ĩngĩ all right na ndota hena handbrake kana hakuna ingine all right thank you tuna mũndũ gwĩtwo engineer Stacy kumako Karatina engineer Stacy kuma kuria Karatina no ajirie ni wa generation Z na wewe giroka generation alpha leo ni aremena miaka igana tu turaciarwo tu 10 and below all right aya niguo kuragituika twana tugi muno turaciarwo tukiaragia na ndio na tamare ciaragwo mena magego kana kare ciaragwo gagithia ta ka giraffe no ka giraffe gaciaragwo gathiete ona kanyamo icingi gaciaragwo gathiete all right reta gukuririkania ati we gukugwa kameme kwina bia ndero hure star 710 hash nini jo no turio na njira 101.3 atu apati sijui kuni wapi ndero mutaboti mwega mundu gwitwo we Alex waja mi pishori rais we hatire handu rokira generation ici ucio ni waki millennial mundu wina miaka 40 kindu millennial Milamenya roiga millennial necio icio all right ndero hore star 710 hash au ni usagure box imo yaku ina bia utomenya ni atia ni mwela thara nake akwira atia ni wamuhurira riu ndagitari haha tunyari aroria atiriri mwiriri na gutire mundu wa ku identify kuga mwiri uno wakwa ri ithuĩ turabatara DNA okay ndio ni siro getokwaria after the show arauga twagiriro ko twikirwo DNA all right ndio mwiri wakorwo mwana wakorwo ni wayai riu twike mota mu ekwo eni mwana akuire ni undu wona uciria no mwende kaigi riu atogwika ri tuti riu thaici tuti ndanyita reke atogwika ri tondu hena mundu ndona ahurira ri before twambiritie nake ri tutikabe ku dismiss mundu uyu tumenya ni atia tuwerewe muno tukwenda kuelewa all right tigeria na please kesi ino no nyende aria mwe thiini wa mitandao now we need this case to be addressed no governor we mwenyewe governor Susan Kihika ne hari cira wa mwana kuria Naivasha General Hospital na githie county tie koragwo rugamiria thibitari oi mundu gwitwo governor Susan Kihika please ndu ndura tugwika ne anyway nitukwenda ciro uyu ukorwo ukioywo na njira yoritu tondu muoyo o wothe ni uri bata all right riu tukire na madam we haha we mwega ndi mwega ohoro waku ti muru we mwega we nawe utakire na microphone ndi mwega we wetagwo amaritwa njitagwo Gladys Wambui mutumia uyu ni umuwe muno moya atia ni murataguo ni uroka guku ni wamurehete mutumia tumwitaga atia Cecilia iyo we mwega ndi mwega Cecilia uyu twe nake guku na mukuririkana ni tware na case
na tugathie nginya kuria government chemist tugithie na tugeka DNA ni mukuririkana gicanjama kiari haha kia mwana Cecilia etha mwana wake na Cecilia ndakwirire uthia ukihoyaga kana watigire Asa no hoyaga by the way no ahonokire ni ndahonokire na kaguthondekera microphone na no hoyaga Ngai no hoyaga chalo reke brief andu aya mutumia uyu twinake haha twari nake mwaka-ini wa kwari mwaka uriku kwari 2021 na miaka ni tengeraga ni tukiuma no nake ha ugituka hena mwana anegerete mutumia aga mutumia aciarire kwa mutumia uyu coka ugituka niyo ya mwana na Cecilia ugituka mwana ndamuonire ringi na tugikiuga atiri Cecilia agikiuga atiriri mwana ri akoragwo na mutumia ucio riu tugikieta mutumia haha onake agikiaria na agioka na agikiaria na akiuga atiriri we ni akurehe mwana na ikirehe mwana ithu tukiona haha tugithii tukiroka tene muno o inyue arumiriria njanjo ndirikanaga mundu warumirire DNA etagwo Bwana Gideon akiendomera mbeca 20,000 tugithi tukiriha angia kurathime muno Bwana Gideon tugithi tugeka DNA tweka DNA ri ni gikenengerwo maratathi maria moimire ri tugiyoka tugithomera andu ariku makiuga mwana ti wao ti wake ti woyo toro DNA yekirwo Cecilia na mwana ucio no horo githira na Cecilia ni aririe muno toro na ni ndarigirwo guthiaga atia bikirigwo Cecilia kayo tamenya ni wamenyaga wewe uri uraiga wega fiyo twigikara oguo ndenda guikara ngicuthagiriria ngona na nikio tukire haha ndamuri ndagakue ngoro na nĩ njũĩ wewe hau ũreyũria atĩrĩrĩ mwana wa Cecilia athire kũ na nĩkĩo ndeta Cecilia mũndũ wĩtagwo Njoroge contractor anjĩra hi let me see whether I can get you a doctor athikĩrĩria njanjo no marathiĩ na mbere na kuga maũndũ mega all right thank you thĩinĩ wa cheza citorora namba ciaku ithathatũ cia Munyaka ũgacithombochania ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 cheza sita namba icio cia Munyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra gwĩ 24224 rĩu ũgacoka rĩu ũgagĩeterera rĩu cingĩhana nacio ũrahũrwo maita na 5,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndĩrakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 5,000 hau nĩ hega all right rĩu nĩkĩo tũgere na Cecilia haha nĩguo ndoigire okay ndakone atĩrĩrĩ kaĩ ũhoro twateanĩirie kana waigire atĩa tũteanĩrie ũhoro ũcio asa nĩkĩ tũtirĩ tũrateanĩria ũhoro ũcio na rĩu mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ rĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũhoera ciana icio ciuma haha cione kĩhoto kĩao metĩkĩrio gwĩka DNA mwana ũcio mamenyekana nĩ wao no na toro nĩ andũ matakĩrĩ na hinya andũ acio wona haha rĩ marathiĩ makĩhiũragio no tũgũkĩona ũtheri twaigire tũtirakua ngoro na tũtiragũagũa nginya rĩrĩa tũkona kĩhoto gĩa family ĩyo all right nawe nĩ njũĩ nĩ ũretha kĩhoto kĩa mbia ciaku ndĩrenda ũhũre *710# ũkũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbia ciaku *710# na no hũrĩre mũndũ ũmwe thimũ kũngĩhoteka no rĩu ndika boy wa bewe bange mũndũ gwĩtwo Frida Mwenda nĩ ndona we mbeca ciaku ciringi 250 mũndũ gwĩtwo Eriki Nyiha wena ciringi ciaku 23,000 mũndũ gwĩtwo Jude Wambui wena ciringi ciaku 95,230
Alright, we ndĩrenda hũre star 710 hash cagũra box yaku. Rĩu rĩ nĩndakũheka brief history na nĩnjũĩ nĩwaririkana nĩ wa refresh memory yaku. So it was way back 2021 na rĩu nĩkĩo twĩna Cecilia haha. Cecilia. Yes. Na nĩngwenda kũnyita ũnyite wega Cecilia rĩ na gũtirĩ mũndũ tarĩ past yake rĩ. Ndetiguo. Cecilia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩahũthagĩra mũhandarati. Ndetiguo. Nĩguo. Nĩahũthagĩra mũhandarati. Rĩu rĩrĩa agĩire kana rĩ we athire ndamenyi rĩu tareke agĩga. Okay, Cecilia. Tuthie mwena ũrĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Kana rĩ ũgĩthiĩ kũu rĩ. We rĩtwa atĩa? Ngĩthiĩ kũ? Kũugaga watigire mwana. Niĩ ndecirĩtie athiĩ kũndwara thibitarĩ. Na ndenda tondũ rĩ Cecilia rĩu wĩ mũndũ mwega rĩ. Ndenda wĩke ũguo ĩ. Ũnjĩre ũhoro wa ma. Nĩguo tũhote kũmenya nĩ atĩa. No gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩra tha ici. Nĩguo. Haya ũgĩthiĩ waigĩte atĩa? Ngĩthiĩ. Okay, nĩ wagĩthiĩ. Ngũrie kĩũria. He handũ wakinyĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ we. Ndiarĩ niĩ. He handũ wakinyĩte ũgeciria no wendie mwana? Hatiakinyĩte handũ ndecirĩtie atĩ no nyendie mwana. No nĩ njũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ raha-inĩ ndarĩ maũndũ ma thĩ nĩ ndanyuaga takataka ciothe. Na nĩ njũĩ andũ a Chang'a gũtirĩ kĩndũ matedagia. Nĩ mamendagia nginya. Mendagia indo ciothe. Nginya gĩtanda. Na nĩkĩo ũrakomera. Rĩu hĩndĩ ĩyo yani ndiamenyete hĩndĩ ĩyo yani ndiamenyete. Nĩ ndoiga ndwemenyete. Na rĩu rĩ nĩ wakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ ũgakĩ approach no wendie mwana ũyũ. Nĩ wakinyĩrĩirwo nĩ ihinda ta rĩu. Na ndenda gũkorwo wĩ open tondũ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ rĩu mau nĩ mahĩtũkire na ndwarĩ we. Ndiarĩ. Na no ngonyuaga. Aca. Nĩ no wakĩonania ũthiũ waku rĩu no wagĩire mũndũ. Aca. Nĩ wendaga mũndũ. Aca. Nĩkĩ? Kama gwĩkire atĩa? Hatirĩ ũndũ manjĩkire. Nĩ mũndũ egũcenjia wĩikaraga na mũtũrĩre ũngĩ rĩu. Rĩu rĩ hatikĩrĩ thĩna. No rĩu rĩ hau nĩho ngwendaga gũcoka. We nĩ wa approach-ĩtwo nĩ mũndũ no agũre mwana? Aca ndirĩ nda approach nĩ mũndũ atĩ no ngũre mwana. Ti we ũgũre. Atĩ ndo agũre mwana ndirĩ nda approach nĩ mũndũ. Tondũ ndatũrĩte hingo ciothe ndĩ mũndũ mũrebi. Ngũrie he ofa wahetwo nĩ hĩndĩ ũrĩa mũrebi. Ofa yake? Yakwĩrwo atĩrĩrĩ kana gaka gaku rĩ no tũkagũre no wende mbia nĩ mũndũ mũrebi ũtũiga nendagia nginya harĩa arakoma. Mũndũ nĩ endagia nginya harĩa arakoma. Wana approach. Aca ndirĩ nda approach. Ndũ approach tu atĩ kana no wendie mwana? Aca ndirĩ approach tu. Niĩ ndenda wĩke ũguo ĩ ta ĩkorwo nĩ memory yaku ĩrariganĩrwo rĩ nĩngwenda twarie rĩu ũhoro wa ma maũndũ macio nĩ mathirire. Nĩguo. Okay. Rĩu we hatirĩ ũndũ mwarĩtie ũhoro wa kwendia mwana? Aca gũtirĩ ũndũ twari. Na gũtirĩ mũndũ gagũtuĩra cira? Gũtirĩ mũndũ kanduĩra cira. Mũrata wa Cecilia kĩrĩa kĩratũma ndĩmũrie ũguo rĩ tondũ nĩ ndĩramenya ũrĩa kĩrĩa kĩratũma ndĩmũrie no tũgacoka tuone anja. Nĩ mwĩta gũkũ wana. No rĩu nĩ ndĩrenda rĩrĩ kũngĩhoteka rĩ warie ma na gũtirĩ thaa ici ndĩrenda ũtuĩke kĩonereria kĩa atĩ mũndũ no atige mũhandarati. Nĩguo. Na arũgame atuĩke kĩndũ kĩega. Nĩguo. Na twaiga mũndũ wa mũhandarati gũtirĩ kĩndũ atangĩendia. Gũtirĩ kĩndũ atangĩendia. Na ti atĩ rĩu ndenda nĩ njũĩ rĩu no karigwo atĩ nĩ nguga njĩra ũhoro wa Cecilia witũ. Nĩguo. O mũtumia ũcio nowe wanjĩraga atĩ nĩ njũĩ mwana ũyũ no twarie no tũmenye nĩ atĩa. Na niĩ ngĩmwĩra no nginya tũkorwo twĩna bamĩrĩ citũ. Thutha wa ũguo ndingĩmenya nĩ atĩa gwathire tondũ bado ndarĩ o mũndũ mũrĩu. Narĩ o mũndũ mũrĩu mũgũka warĩ kwa wĩingĩ kwanja mũno akĩnjĩra maũndũ mau. Wahũthagĩra mũgũka na kĩkĩngĩ? Ndahũthagĩra mũgũka ngahũthĩra njohi ciothe. Rũkũ nĩ wahũthagĩra? Onayo.
Oruku. Ndahuthagira kwanja muno. Ni githe ndugukiona. Ni tondu kihuthagira ri. Gutiri mundu ungiruga mahambiria gutwira cira. In fact ndenda we utuike kionereria kiega. Ati mundu no atige muhandarati. Niguo mundu no atige. Na ingenda ungiaria mari mani gutwa kuroko boini. Niguo. Na meyo no iguikia kundu kungi mbere. Niguo. Katiguo mundu gwitwo murata wa. Niguo. Riu na he handu hangi ingenda gukuria tondu mothe tutikurikia horo cio waku. No ni njui Ngai ni agucoka ateme njira. Niguo. Riu ni hari ofa wanaheo kana ni waiguite horo wigie ni wagwete irio kita igikuria ta 10,000. Asa ndindaigua horo wa 10,000. Ndindaigua horo wa 10,000 no haria njiraga mutumia ucio ni anjiraga wi mwega muno ona ciana ciaku ni ona citwana tu twaku ni ndona ni twega muno no urute kana gathaka ona ingikorwo ndina kanyamu no nguhe. Riu na ona to ti mutumia ucio he tiri mundu mwana kwaro mokiaria nake wana ri horo wigie kaundu kau. Asa gutiri mundu twanakorwo twi nake. All right. Riu mwana wanjirire wagirire ku. Ndagirire kwa mutumia ucio. Na hindi atware haha ri mutumia ucio igire atia? Mutumia ucio augire gutiri kindu ta kiu. Ndwagirire mwana gwake. Ndiagirire mwana gwake. Wewe na uma wa fiu wagirire mwana gwake. Ndina mafiu ndagirire mwana gwake. Ugicoka riu we wathire ate niguo ume. Nigetha nyumbe kuu gwake. Ndagirire oro hau hake kuu gwake thi hau nyumba. Kigeo mwana kama kawaida no ndakimuritie kio tagukundwara thibitari tondu ni njui ni ndiumagiriria ngigia mwana. Akinjira gutire thibitari tuguthi kuria turorurite utukuri ni kuiganu mwana guikuruka. Ngikimura no sawa tondu ni ndiakiri na ciakwa ri ngikiuga no wega. Na we agigutwaraga thibitari ni kina tuani uyu mutumia we aigire ndakundwara thibitari. Ndoiga atiriri we wa insista gutwarwo thibitari niwe niki na ti wanyu ti mami wanyu na ti mami bitu niguo ndiroria atiri wewe ndaga gutwara thibitari niki ndendaga ndware thibitari tondu ni njui mundu no uciare mwana ringi no muciare ringi aume uru. Uhusiana we wokite gwake gwika atia? Ni ndokite gwake gucera. Gucera? All right. Yeah. Riu hindi turari uhoro wa mwaka uriku? Turari uhoro wa mwaka wa 2021. Asa. 2021 ni miaka ina mithiru. Hindi ya mugeire. Ria ndamugeire 207. 207. Mwire tu apoge korona miaka igana? 17 years. 17 years. Okay. We ngoro-ini yaku wiguaga atia? Okay, he mwana twekire DNA oimire tari na iyo ndihenanagia. Niguo. Iyo ndihenanagia. Tondu twamekire gwa thirikari na ithuothe twatiga gutire mundu wacokire ugacoka ku nwanyita nginya hindi ndeteirwo marua. Niguo. Weri ni arireke nani njarie. My mom ni apasire last year but one. Na ni twathiete kuri we na Cecilia na agituhoera. Akiuga gikorwo Cecilia mwana wake ndanoneka ri muticoke ukameme mwetherwo mwana. All right. Riu ni ndiraringirie Cecilia ndiamwe tucoke guku nigetha mutwethere mwana. All right. Tana ndenda umureke mwana uyu riu uririkane ati guku ni gwa Kameme FM na Kameme TV shiro ni twari naguo 2021 na ni hakwa mwenye ne ndatuikire disappointed tondu nyamu ici twimire uria tweciragia ona eno ngari ona gutiri mundu wetikagia na ikurwara na maundu maria twacokire tugicamania namo thutha ucio mari maingi muno na ndiro nyingi muno igia na to accident we
Nogari onake agĩcoka akĩrwara agĩkoma thibitarĩ nĩ kĩũndũ ndoigĩte ndikĩenda tũcokere ũhoro ũyũ no nĩ tũraũcokera na nĩ tũkũũcokera na Ngai nĩ agũtũteithia no we mwĩroreri wa Kameme FM na Kameme TV rĩrĩa ũhũre *710# cagũra box yaku ĩmwe ya mũnyaka rĩu wĩkĩre pin yaku maũndũ moku moke wega *710# ũguo nĩguo ndĩrenda wĩke *710# rĩu rĩ Cecilia witũ yes rĩu rĩ niĩ rĩ kĩũria rĩ atĩrĩrĩ ũngĩkona mwana angĩoneka rĩ kana kuoneka andũ moĩ ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio rĩ maheane story tofauti rĩ na nĩkĩo ndĩrenda wambĩrie kwĩharĩria nĩguo magĩkaheana story tofauti rĩ nĩ wĩhotete kwĩyohera atĩa kwĩyohera kwĩyohera we mwenyewe ũrĩa wekire ihinda-inĩ rĩu whatever you did kwĩyohera ũkwĩita kamũcemanio kũgĩa nĩ ndekire ũũ na ũrĩa mũndũ ohagĩra mũndũ ũkĩyohera we mwenyewe tondũ maũndũ nĩ maita merĩ tũngĩkorwo na mwana kana twage kuona mwana kĩa gũbĩci rĩ no ũhote kũmwerethera tũmaũndũ tũigana ũna nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo we wĩna mũnyaka tondũ nginya thaa ici rĩ ũrĩa wekire niĩ korwo nĩ niĩ we ingĩigĩrĩra mũhandarati we wĩna korwo rĩu nĩ mũndũ coba nĩwe ũngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno rĩu we wĩna mũnyaka tondũ ona korwo nĩ niĩ we ingiuga nĩ ndekire ũguo no nĩ mũhandara na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria tika nĩ tũranyitana niĩ he ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũria Cecilia kaũndũ gaka ga kĩndũ 10,000 rĩ 10,000 rĩ no nĩ ũraririkana thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku kana rĩngĩ mũhandarati nĩ wakũhĩngĩcaga aca hatirĩ handũ ndĩrona 10,000 10,000 hatirĩ alright rĩu rĩ ũndũ ũrĩa weho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũikara tũgĩtuindĩkanaga na ũhoro tũtirakua ngoro na githĩ mũtiahoirwo mũkĩrwo mũcoke kwa njanja na ithuĩ no twahoire no nderĩte nũngari tũkĩrana nũngari kwanja ũhoro ũcio tũtikawenda rĩngĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ warĩ na maũndũ maingĩ moru mũno ĩyo nĩ akwamire nginya thibitarĩ nĩguo akarora njĩraga rĩu rĩ no nĩ tũgũgĩtindĩkana na ũhoro ũcio ta njĩra atĩrĩrĩ he andũ woĩ andũ woĩ itha nĩ arataku kana woĩ he rĩtwa ũngĩririkana ta Wambũi aca gũtirĩ mũndũ ndĩrona ta wĩtagwo Wambũi okay Wambũi ũrĩa wĩho nĩ wanga my aunt na nĩ akuire tata wanyu ndio nĩ tene warĩ mũrebi na Wanjĩra gĩthukia tombo nĩ wakĩhũthagĩra ihinda rĩu nĩ ndahũthagĩra wega tu gĩa kũnyua na cai kana gĩa kũgucia ndagucagia ihinda ciothe kĩroko ngokĩrania nakĩo ti mũthenya ti thaa cigana ndatũrĩte ndĩ mũndũ mahaĩrĩ na mũgũka takataka ciothe na cang'a no no andũ kĩnyuaga kĩndũ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ twana tũtũ tũngĩ twĩha ciana cingĩ nĩ ũrĩ ciana ndĩna ciana maigana atĩa nĩ anene ũmwe mũnene igana atĩa ũmwe mũnene runguga wake igana atĩa ũrĩa mũnene we arĩ na kũrĩa wĩtagwo Saudi alright karĩa kanini gake karĩ form 4 kararĩ kĩhĩrĩ karumire form 4 kwa andũ na kana karakorera hau aca haya ũyũ nake tũrari ũhoro wake rĩ niwe mũnene niwe mũkũrũ ũyũ wa Saudi kana niwe mũnini mwana ũyũ tũrarĩrĩria ũyũ tũrarĩrĩria nĩko last nĩko kagĩ nĩ gũgoke last koguo rĩu nĩ ũngĩrĩ na kana thukuru rĩu ingĩrĩ na kana cukuru tondũ nĩ 17 years tondũ nĩ 17 years na tũtũ tũngĩrĩ niwe warera nĩwe warera niwe warera
niä ndingämenya kana nä we warerire tondå hinda twamenyanie nake rä ndonire aina ciana ciake kårera nä we å rerete ä nä niä nderete ndå gå kä ona må tumia å cio nä agä cenjetie tondå rä rä etakärä mamu wao nä we wä rere na njä ra nguhä ngwendaga kuga atä rä mata må ndå å yå rä kana må ndå å cio rona hau å guo rä agereire marä ku no nä harä a na må tumia å yå niä ndikwenda må ndå agathiä amå twä re cira kana eke atä a tondå gå tirä må ndå å tangä kora such a situation ona okorwo tiwe ciana ciaku no ciäkore na rå tigå kiuga å guo rä koguo rä we kä rä a kä ratå ma njå rie ciå icio rä nä å rä menya hä ndä imwe onahe nä å rä menya hä ndä imwe onahe nä å rä menya hä ndä imwe ni ndå rä ngenda kuga nä tå ithiä na mbere na kå hoya Ngai na twä hoke Ngai o toguo tå mwä hokete we nayo ratwä rorera ndä rä u we å hå rä *710# wä bange box ciaku ithathatå cagå ra box kä re hau maå ndå maku magäikare makä rä chonjo thä-inä wa ndä hå rä *710# må ndå gwä two Lois Bogua thä-inä wa Cheza Sita thaa ici ndenda confirmire kana nä wa må kä ra bonus yaku ya 5,000 rä u atågwä ka rä ithuä tå kwamba gå kinyia hau na ithuä na nongari tå tuä atä nä mathiä te makahoerwo nä mamu wa nä mami witå atanakua na rä u rä kana gaku nä wagetete rä two aca ona ndiagetete rä twa nä tondå agetete rä twa rä u rä ndärenda kwaria angä korwo we wä hau må tumia å yå wä tagwo Cecilia nä wamwe hä ndä o kabere wä na å horo wä giä kana gake karĩa gaciarirwo 17 years ago twĩ nake haha we are not giving up on this case twĩ na hinya mwerũ na ndĩrenda wĩikare ũkĩmenyaga atĩ this time round Ngai nĩ wa gũtũteithia ona no atũteithirie ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩkorwo wĩ Cecilia ndĩrenda warie angĩkorwo he mũndũ wĩ hau na ndona nĩ ndakugĩra kĩũndũ kĩu na no nyende tũmahe appointment irĩkũ ĩngĩ nä tå kå mwä ra rä rä a må gå ka no ndå kamake ndå kamake gå tirä å ndå njogu na hä ndä ä yo harä wana-inä rä u no ngonyu wa må handarati nä å rä wakira å guo kanyota onayo rakä nyona ndä na rä ri menya andå a må handarati nyarä nä marigagwo nä maå ndå må no tondå tarä u å kä igua må ndå atä ingä ra nyå mba kwä na andå akoya tv na kwä na andå rä u atä nä kå ia raia ndarona kå ia atä araia mekwenda magakuo na å hå thå nä we tå gwä ka rä tondå ndona nä ciathira na ndikwenda kwä rwo irä tiguo Stacy rä u niä ndenda tume tå gacoka hä ndä ä yo ĩngĩ until next time God bless you so much.